Arap Kolum ni murimi wa mbembe mugunda-ini wake wa eka itanyihiire 60. We atuite itua ria gutemanga mbembe ciake ona itari iroma na niguo athondekere mahiu make irio. Undu uria arauga atarieka ihinda-ini ria miaka 30 iria akoretwo ari murimi. Kilomita nini kuma haha ni murimi ungi uria nginyagia riu ari na mbembe ciake cia kimera kihituku ikumbi atari athandura oetereire thoko, na riu ni ciambiriirie kugumira ikumbi na atigitwo agitara hathara. Aya no amwe gatagati ka arimi ingi gicigo-ini giki aria marehita kwaga kurima mbembe ringi ni tondu gutire faida oro yothe marona. Ona watongoria gicigo-ini giki magitikira hatire bata wa arimi guthie na mbere na kurima mbembe, makiuga mahitia manene maria mekite ni kwirutira kwao kunene gutigirira mari na magetha mega. Arimi gicigo-ini giki matigaritie mieri 3 tu magethe mbembe ciao, na tondu mbembe bururi-ini turigainie irauma ciringi 600 gunia ya kilo 90, ahuri biacara ona aria mameraga mbere mamaigire mbembe othe morire bururi-ini ucio. Gicigo kia Uasin Gishu nikio gikabu kinene kia mbembe guku bururi-ini. Arimi aya kweherera urimi uyu ugakorwo ari ugwati munene tondu ni kuonania kwaya gukorwo no nyihu wa mbembe na njira nguhi ni kuga bururi waya kugumirwo ni ng'aragu. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.